Thutha wa kũhitha gĩthũri-inĩ gĩake kandi ya mwerekera wake wa ũteti na itanya rĩa kũmba kĩama kĩerũ, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ mũthenya wa Kiumia nĩrĩo akaruta mũrũgamo wake, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩa mũbango ũyũ. Koguo kĩama kĩrĩa kĩroka gũtangacwo nĩ the second deputy president Rigathi wa Gachagua kĩrĩkorwo kĩna kĩama kĩna ũma, kĩama open, kĩama transparent. Na koguo thĩna wa kĩrĩma rĩ ti kĩama. Na korwo kweri nĩ tũkwenda kĩama gĩa kĩrĩma rĩ, nĩ twambe tũcokanĩrĩrie ciama iria 16 irĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Atongoria ciothe rĩ moke gĩikaro kĩmwe. Ang'ethanĩri a Rigathi manyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ ndũgakorwo na umithio o wothe, makĩnyitĩrĩra atĩ no mũcoro wake wa kwenda gwĩtũngĩria ta koigi gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũingĩ wa kura nĩguo akinyanĩrie maũndũ make kĩũmbe. Ũrethera we mũnene nĩgetha akorwo kũu rĩ nĩwe koigi ũrĩa ugaga itu rĩrĩa rĩaragia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩcoka. Na arĩko tũraiga atĩrĩrĩ, tarĩki 9 rĩ barabara ya mau nĩgakorwo ĩgĩcokwo nĩ contractor nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Na arĩko tũraiga tarĩki 9 rĩ he maĩ twereirwo ta kũrĩa gwitũ nĩ tũraheirwo maĩ ma andũ manetwo Danida na tũtũrĩte tũmetereire kahinda karaihu nĩ ĩrahĩtũkirio kũrĩa cabinet. Na arĩko tũraiga atĩrĩrĩ development atĩ igakorwo ĩnene nginya gũkĩra ciana citũ. No athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president manyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩguo mwerekero ũrĩa ũgũcokia uge wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũteti-inĩ. Maroiga atĩ kĩama gĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩgwĩtĩkĩrĩka kĩrĩhũthagĩrwo kũhũra thũgũrĩ cia ũteti na atongoria matirĩcũgagio na kũguoyohio ta ũrĩa maũndũ marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kahinda-inĩ gaka kĩa UDA. Koguo tũngĩũkorwo nĩ tũingĩre kĩama kĩmwe na ũritũ ũrĩa tũgũkorwo tũnaguo nĩ tũrĩbotaga nĩ gũtetera mabata maitũ thĩinĩ wa kĩrĩma na makaiguo. Na tondũ thĩna ũguo wothe ũretetwo nĩ ũndũ tũingĩrire tũbingĩte maitho, tũkĩrwo tũikare pikapu yerĩ na gũkũ thutha, gwakinya kũrĩa kurĩte tũkerwo tume tũtindĩke, no gwakinya kũrĩa kwaru rĩ tũkerwo tume tũthiĩ magũrũ, andũ arĩa mabora thirikari makerwo maingĩre thĩinĩ. No korwo nĩ twandĩkanĩire tũtĩgĩkinyĩte bau tũkinyĩte, koguo kwarĩ na mabĩtia na mabĩtia acio nĩmo tũrenda kũrũga na tũtikamacokera. Tũgũthondeka kĩama ti kuga atĩ ciama iria ciku cia Mount Kenya ciũrĩre, tiga mũndũ a support kĩrĩa asapotaga, no ndĩraboya andũ ma Mount Kenya region yonde tũtikanaga gũkania atĩ kura kĩ missing ya Mount Kenya kana ndwe nĩ tũrũmĩrĩre mũnene witũ ũrĩa nĩ ũmwe egwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na ndĩnauga atĩ tũtigakorwo twĩ bamwe na Martha na arĩa mangĩ arĩa makenda kũrutithania wĩra na Rigathi wa Gachagua nĩ moke. Vile tuko hapa, kila mtu ako na dini yake, lakini zote tuko hapa. Hata chama tunaweza kuwa many political parties but all marching to the same direction. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩkĩo gĩkoragwo na ciama iria nyingĩ mũno, rekondi cia mwandĩkithia wa ciama cia ũteti cikĩonania atĩ gĩkoragwo na makĩria ma ciama 17. Woni no mũgayũkanu igũrũ rĩa ũrĩa ciama ici citeithĩtie gĩtarũ gĩkĩ na ciũria nditũ cikeyumĩria ndereti-inĩ ĩno cia kana ciama nĩcio cabia ũtongoria mwega, ũrũmwe na ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũnyitanĩte kũmenya kĩrĩma rĩ in the next years to come tũgakorwo twĩha. Ĩyo nĩ conversation ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Who is going to become a leader? Atĩ no ũgakorwo na kĩama gĩake nĩgetha ũthiĩ negotiation. Ũthiĩ negotiation na kĩama gĩaku ũkaheo slot 3 rĩrĩa twĩna 9. Macio nĩ mathabu ma kũruta, macio nĩ mathabu ma ũbuthi. Gũtĩbata gũikara kĩama ta gĩkĩ kĩa UDA, mũgoka mũgĩkĩre thirikari kura. Mũgĩkĩre thirikari kura igacoka ĩgathiĩ ĩkagĩra andũ ma opposition ĩrĩa mamĩbũraga, mũgatunywo itĩ makabeo, mũgatunywo maendeleo makabeo, kuba tondũ gwakorwo thirikari-inĩ teo. Koguo atĩ kaba gũkorwo opposition na nĩkĩo ndĩrera andũ ma Mount Kenya, andũ mathiĩ gũthira makiuga atĩ anga nĩ andũ makorwo opposition. Gũtĩ kũndũ solid block ya kura tere Mount Kenya andũ makorwo opposition, andũ arĩa mena bata nĩ ithuĩ nĩ andũ maingĩ mũno. Rigathi erĩgĩrĩirwo kũmba kĩama kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkanyitana na Wiper, DAPK na iria ingĩ cirĩ na itanya rĩa kũrutũrũra President William Ruto kuma ofici-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.